Muno makiria ni twacokereria o ringi guku ni kwa Njata TV o ndumwe na Njata FM gacokia ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu waku gukorwo wi mutambo-ini na tuthiite wega angikorwo hihi ni hindu wanyitanira hamwe na ithui ngithia na mbere gukira tume kiuria giaku namba itu noyo urona hau thini wa TV yaku kifugo mugwanja kifugo imwe mugwanja 0701 171717 tuma kiuria giaku na ni ngoro ngikuriria kwi mutonyi witu twacokereria na nitukithiite wega na ciuria ni nyingi muno haha ani gwenda utwiri atiriri mundu angihia kama mundu angihitia kana hiya ume watho-ini wa Gikuyu mundu ucio agire gukua atia kana ni kuri horohio kana kwi rihia ritari horohio Gikuyu-ini giki gitu. Wa mbere ni ngwenda kuga ni kuri mehia matari horohio na ndoiga mehia matari horohio itekwenda kwamba gucokia maitho na kuria kabere-ini njuge riu ndagika-ini no tutari ungiuria andu ndagika-ini no kana kuri wehio tari horohio no moige gutiri no nie utauku uria ndi naguo no uria nyonete na maitho makwa kwi maundu matari horohio kwa muhiano nie tanie thiini wa utungata kana mundu gutungata thiini wa gikiro kiogo ucio he handu akinyaga ageka wehia agicokera wehia ucio maita tameri kana mataturi kumanagia na hau mundu ucio ndahutagio ringi agikorwo ni gutahikio gutahagio ndangitahikio ringi mundu ucio no muhaka atigirwo Ngai riu uguo ni kuga riu ucio ndanahoroherio agikorwo ni wehia uyu ungiri wehia ni mugayanie toria thiini wa ruri tukoragwo twina njama ni kuri njama ya atumia ni kuri njama ya king'ore ni kuri njama ya anake uguo ni kuga agikorwo ni hitia riekwo ni mutumia ri mutumia ucio ndagiire gutocwo ni arume tondu ndoco thiini wa Gikuyu igaitwo maita maiganona ni kuri kindu gitagwo thinjo no ni wega kuga thiini wa Gikuyu gutire kiugo core gutire kiugo core no muhaka uko wihariirie guthinjwo na nikio mundu wona wakoro uhititie uga ndahoya thinjo ndahoya thinjo ungihoya murekera ri na nuraigwa ti gucunga ndirauga kuhoya murekera ungihoya murekera wage kurekerwo ri no uthinjirwo riu ndenda kuhuthira ngerekano ya mundu uhurite ithe kana akaruma ithe ona mundu ucio no ngimutahikia na ndanahoroheria uru uria then ngoro ndina hona yoria ona ungikinya handu umuhoroherie acoke age gutahikio uru uria he party ningi utana combine tondu ndunanyitithania ungai na umundu na aredwo nigetha mundu ucio nigetha mahitia maria mathenge na matikana kinyerio njiarwa ri akahoroherio na agatahikio niki giatuma njuge uguo Kairo ndoiga uguo tondu ni njui family ati thiini wa family yo ri no muhaka uraigua guka wa guka ni ahurirwo ni muruwe na akiheithe thenge na kihembe kia uke na ucio agiuka akihurwo ni muruwe ucio nake agiuka akihurwo ni muruwe uguo thenge na kihembe kia uke ni irarutwo no umane ati njiarwa irathio na mbere na kuhurwo uguo ni kuonania he handu hangi hatari haratuithanio uguo horohio ni njega na horohio ni party ya Gikuyu no bali na horohio ni kwagire gukorwo kuri na ndahikio nigetha wona mwahoroheria mundu no ri ongiri nayo ndahikio ikoragwo ya mundu na Ngai nigetha mukuru uri ogwikiritwo ni wihio ri ari ugathenga uguo na njira nguhi ndenda kuga atiriri ati hindi iria ungihia kwa muhiano ingikorwo ndihitia njikite na ndire wa kiama ri ndingitocwo ni kiama ngwicira ni urona makinya uria mahuana uguo mundu atocagwo kuringana na wene wa gikundi kiu kana ikiro cia kiu giake ni gikinyite kiu kana gitikinyite uguo kugikinya mundu ni ahitia ambaga akaruthiririo ni wa irongorereko
Agikorwo kwa muhiano ni mundu mugo wa hitia ri ndangitwarwo kiama-ini akahurwo ndosho no atwarirwo ago-ini akahurirwo ndosho aiko ni muthuri wa kiama wa hitia ri no atwarirwo kiama-ini akahurirwo ndosho aiko ni mutumia wa hitia ri nake ni kuri na njama ya atumia no atwarirwo hau na ndangitwarwo mwena ungi wa kiama-ini no ni kari kaundu kangi ngwenda gukwira Kairũ ngwire ati thiini wa Gikuyu kiugaga atiriri ati muthuri anagwa ri oyagwo na mburi mutumia nake angegwa mutumia angegwa murume niwe wagirire gukorwo akioywo tondu hihi angithie agerere nyuke na gukinye ati ni akubatara thijo mutumia ndari hindi ari toshwo thijo murume niwe uritwarwo thijo ugo tokuria gwa kugwanja asa toko ona philosophy ya kugwanja thengia kugwa ni hindi ria waga gukinya makinya maria magirire nigo tuga muthuri ni agwa ni thayo ni ndigo kiona kana ngiguaga mundu agwa akorio okuyo nake na cia githirire gutire kundu mburi tithirete ciekuo ne ngatho he mundu kunjira ati Kairũ thayo ta njuriria kana kirira kia Gikuyu kana nokio kia Embu na Mbere etagwo Njeru kuma Embu kirira giki tuheanaga gia Gikuyu nokio kia Embu na Mbere asha tutikuga nikio tikio nitiganite tikuga nikio nitiganite kaundu kau kandirikania uhoro thiururukite muno wigie andu akirenyaga na he mundu turai nake hwai waira na ndiramwira uria ngoretwo ngiruthiriria undu ucio njuge ati Kairũ ruriri nigetha na riu ngwicira riu ndiranyitithania na uhoro ucio wa andu akirenyaga nigetha ruriri rutuike ni rwerugamia Gikuyu kirugamie Gikuyu Embu merugamie Embu Mbere mari Mbere na Meru merugamie mari Meru na kio Gikuyu kirugamie Gikuyu na Gikuyu kirugamitie ki maita mau maita matano I'm sorry hena Karura hena Metumi hena Gaki hena Ndia na Gicugu maita matano niki giatuma andu acio ihe ici cire ithano cietwo Gikuyu ni tondu one gituge kia ruthiomi gituge kia unduire na gituge kia ungai makarumirira undu umwe maria atano me undu-ini umwe mararumirira icio ni ihe imwe ithano ciarumirira undu umwe thiini wa uguo tareke tuingire wona twathie kwe Embu wona twakinya ni unduire ri ni mekuhuthira unduire uria urahuthirwo ni Gikuyu ugakora he maundu mamwe marahuthira na mamwe matirahuthira tareke turuthiririe gatagati-ini ka ihe icio ciothe wona ni hari kihi kingi giaciaranirwo na yagitagwo Kamba niwe ene kuria Ikamba waruthiriria andu acio ukona unduire-ini wao thiini wa mitugo-ini mwikire wao wa magongona na maundu mao ri ni moimanja niguo unginyita ngerekano ya Muikamba wona warikia kuingira mutaratara even today on umuthi uyu uthia ugakora no muhaka gutwarwo indo cire muoyo ona ungigura na kwa mutungatiri kana kwa bishop no nginya gwikwo uguo either citwarwo ithatu kana ithano kana mugwanja kana kenda no gutwarwo 13 wona ciatwarwo icio ri imwe gathinjwo icio ingi igatigwo ikareithio angikorwo ndwikite uguo mukaguo ona angekua ndungimuthikana ti waku uguo he kaundu menako unique gatari thiini wa Gikuyu na ni tumaundu tuingi he maundu mekaga na no mo ithuĩ twĩkaga ndauga twĩkaga ti twekaga ona muthi uyu thiini wa ruriri rwa Ikamba ndungikora mundu akiendia mwana uramwita guka mwana uramwita guka umuthi uyu ni kuregenyuka turegenyukite nikio gitumaga twendie mwana uragwita guka tondu uri uragwita guka ni mukaguo na ni wendia mukaguo
nao ungicoka thiini wa kundu ta Meru ndenda gukuhutiria nigetha nguonie Meru ni mahotete kwĩikaria Ikamba ni mahotete kwĩikaria Embu ni mahotete kwĩikaria kwa muhiano ithue ungiuka Kairu kuwe muiretu wene kana gitawa kuwe muiretu wene uthie uikarite nake ona ringi nduri woiga aciara kahĩĩ nĩ ũthondekaga nĩ thoguo aciarwo aciara kairĩtu gathondeka nĩ maitũguo aciarwo ũngĩthiĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Meru ndũgũkora gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio akua mũirĩtu nĩ ũkuona atĩ athiĩ kũrĩa aciare matirũmagĩrĩra ũguo no angĩkorwo mũthoniwe angĩkorwo ithe wa mũirĩtu ũcio wahikia kwa mũhiano nĩ mwarimũ rĩ ne wacio wonaga magĩtwo wa mũthomi mũrĩmi mũrĩithi mũtuĩri aramwĩta aringithanĩtie ũguo no tiwe aratua ũguo wona wathiĩ thĩinĩ wa naming system ya Kĩmĩrũ na ya Gĩkũyũ rĩ ũgakora nĩ ĩtiganĩte ũguo wona wathiĩ wakinya thĩinĩ wa magongona marĩa rĩ nginya magongona ma ũihwo ma Meru rĩ na ma Gĩkũyũ me ngũrani ũngĩthiĩ kũndũ ta Mbaruia nĩ ũgũkora kũrĩa nĩ gũthĩnjagwo ndegwa na magekĩra ũyũ rũkwaro wona wathiĩ Meru nĩ ũgũkora he ũrĩa mekaga no wona woka gũkũ he ũrĩa twĩkaga rĩu rĩ itona twaruthiriria thiini wa Kirinyaga andu aria menjagira kirira no moige atiriri gutire handu tungihota gukorwo tukiuga ati tiga ni mutamukire uraiguika tiga ni ciugo iraiguika tukahuthira kiugo gike na gikingi ni utonga uririkane hindi turaragia uhoro wa ruthiomi hindi turandikaga ha ati ni wari wa ruthiomi wa nduku wa ruthiomi niguo uratuma aya mahuthira ruthiomi ruru na mahuthira ruthiomi ruru rungi kiu nikio gatumire thiini wa programu ira rathirire njugi atiriri andu amena kihoto egia kuga matikwenda gukorwo magitwo Gikuyu ni tondu hihi ni marakarite ni maraigua tutikwenda andu aya tondu ithuĩ tutikaraga thaa ciothe tukihutagio toria tuigua Nyeri kihutio na Kabete kihutio na metumie kihutio hihi magakiona ta marakuo marithi no ndaiga wona twatua kwaria uhoro wa Kirinyaga gitingitwo ruriri no twarithie uhoro wa kindu gigwitwo Ndia na Gicugu na ndukariganirwo Ndia niwe riganitie na Gaki uguo Ndia na Gaki ri ni ta muhindo muogothanie ndungihota guteithanura tigane miario uraigua ri ndungihota guteithanura no ni ona gutuika ati ni kwiragwo uhoro wa mai ri hakwa na tombo wakwa ndietikagia ni mai tondu mundu ucio ona ngiuma haha athie mahikanie eri athie Eldoret ciana icio ikwaria oro uguo niguo ona ndagacenjia uguo korwo ni mai megutumaga ugakora karugano kau ni harehe uguo mutamukire uria niguo ratuma no muhaka andu acio makoro mena handu hamarakairie na marona njira yao ya kuga ni turakairio ni ona tutireiganira ni uri niyo mena kihoto kiao na mangihota gukorwo ni mekuiguo ri reke magererio njira iyo no umane ati Gikuyu Embu na Meru ni mihiriga ngurani ni tondu wa ruthiomi magongona mao ni muturenda mitugo na unduire wao no wana gwakinya ni ungai ri riu uririkane kuria kwa muhiano kundu ta Meru ometaga mbura ngai ni ometaga ngai no ti kuga mahoyaga mbura aca hau no nyende kuga uguo ati kiugo kira kirahuthika na mbura ti kio kirahuthika kindu kiu mareta mbura wona guku woka guku Gikuyu-ini ni kindu kingi uguo andu acio ona gutuika ni tukuhaniriirie muno ri ni andu merugametie no undu ria magegania muno ni atiriri ni uthia ugakora magongona-ini mao ona ungiharuka we Mugikuyu na ni ukinyanirie ikiro iria ciagiriire ukona ndungeingatwo nio ni ngatho Thayo Kairu na mutarani witu njitagwo Mwangi wa Kamau kuma Githurai 45 iture-ini ria Discovery kiuria giakwa ni giki Geko aroria mundu angimenya ena Geko kana Geko eninagwo atia akakiuga ni thayo ungemenya ni ugeketwo haringanaga na Geko iri ugeketwo uri huana kwi Geko ya kuhorerwo na kwi Geko ya ndahikio ungekorwo Geko iri winayo irabatara ndahikio ona wohorerwo ndungirekio ni riera riri tondu Geko tariu Kairu gwenda kuga atiriri na njiri ucio thiini wa tabarire eno ri
nie nawe tiga andu ari angi angoro thiini wa ruriri rwa Gikuyu kuri andu magekagwo ni ithui neguo nona ithui tuturaga tugeketwo tondu nginya kwi mundu uhinguragira TV aigua mugambo ucio kana radio akaigua urathi ucio ni murito muno no nikio Ngai aheanite njira tondu kwi andu matura metereire tukue kwi andu matura metereire tikae guka tabarira-ini wengi iyo maundu mau mothe ni ngeko icio ikwendera ngeko ni kwendera mundu uru nona kwendera warora mundu tondu kwi mundu utaramenya ngeko ni ndu kwendera mundu uru no ngeko ona ihuana oguo wothe ri ikoragwo iringithanitio ni mwene nyaga na ni ngwenda gukuhengera kanwe mwetu we muthikiriria na mwiroreri ati ni kuri muthuri umwe waturite na mwana wake arutaga wira no agikinya handu agikura akiona riu no ndigeire mwana kio wakwa wira nie njoke gicagi no amutigira mwana kio ni arutire wira muno na agitonga muthuri uri akigwa uru muno aririkana aturite wira-ini ucio na ri ateithika we akianjiriria na muthuri uri akirwara mwana kio agiteithia ithe muno nginya kumuthumbukira na kumuhegea kuria nginya uhoro wa wegi urigiti akirangira ithe na njira nene biu no ithe handu ha kumurathima ri no kumugeka amugekaga akamwira wewe mundu muru muno na ingigakwa indo ici ciaku witiaga nacio igathira gwenda uririkane nie ni ndakuheire nduka iyo na we ingigakua indo ici igathira riu ngwiciria ni uraigua ngeko iria iragarurwo guo wothe no muthuri ucio tone acokire agikua ri muruwe handu ha guthina ri ni maita ongereirwo agitonga uguo niguo ngeko ikoragwo ikihuana tondu ni yuma na nongorio mundu ucio kumugekaga tondu ni arakwira ma niguo ti tondu he handu na mahitia mbere ya Ngai ngeko itari na gitumi ngeko ya uiru uria uguo mundu ucio thiini wa Ngai ndari handu ahititi nona no ni uramugeka kiu ni kio gituragia mundu mukoragia na mugathethukaga agakua ri no ndarakua tondu we ni agitiritwo tondu we Ngai-ini urathi-ini we ni we uraturwo matu maku ni mo maraturwo nona niguo uguo ugikorwo urite Ngai-ini we ni ugucemania na huho nyingi muno ukugekwo uthire ni ukugekwo no kagekeka haha nduri na nikio ndauga ukugekwo uthire tondu we ni umite nja ya Ngai no ungiko wi Ngai-ini ona ungigekwo ni andu milioni na mamilioni ri kundu ngithie niguo fata ni kurangira Ngai-ini na nikio ngwira wona gwakinya ni ma ukamenya ma niguo kihumo kiayo ni hari Ngai na ndukanende wikirirwo mukonda ni mundu ungi otiga mwene nyaga uria wakumbire niguo he ni thayo acio magitugekaga ni magithi na mbere tondu twina Ngai munene mutarani ni thayo ndahikirie mutumia wina ciana ina ciana ni kwenda guthii uthoni njira uria ngwika ni njitagwo Njenga ona ndikwenda stidi akiita ahikia mutumia wina ciana nacio ciana icio ina ciana hatiri mahitia ma kuhikia mutumia wina ciana tondu kindu kira kimugucanitie ri ni wenda uria umunyitithanitie no kiuria kiria ingienda mundu tocio eyurie ri bara ino yatuma nie ngakinyia hau ri ati nie ni ngakinya handu hikie mutumia wa muthemba ucio nake agate mucii ena ciana ta ici ri na hau thutha ni hahena thina uyu gutukinyaniria haha ona wathie uracie urihe thire waku na wa mukaguo no hakorwo na hau hena thire wina hau mbere angoro ni kwanyu tondu hindi ciothe twanjagiriria mwena wa muthuri angoro ni kwanyu tambo tuerie maituguo maundu make mahana atia angoro ni cuguo ta tueria umenye maundu mau mahana tondu wona wathie no kinyie hau ri indo iria mugucoka muke mukinya handu na ni uracirie uthie ukore niguo ona mucio ucio ni warema guikarika ni njirigite kuigua o kuria gwitu njiaritwo na niguga ni hatondi kwenda kwaria uhoro wa mundu akahikia mutumia nena ciana na ni ciana ngima igacoka ikatuika nicio ikuruta mundu ucio muthuri ucio muoyo niki ni tondu ino ni thakame ingi
na nĩ harĩ na mũtaratara ũrĩa ũkũbatie gũkorwo ũkĩhũthĩrwo nĩgetha ciana ici ikũiyũkie ta ithe wao. Kũracia nĩ kwega nĩgetha wona warĩkia kũracia rĩ ciana ici ikũrwo kũrĩa ciaciarĩtwo we nawe ũcihe mũhĩrĩga nĩgetha wona wacihe mũhĩrĩga rĩ mũkone muohana na mũndũ ũcio nĩ aharũkio rũkwaro atuĩka wa mũhĩrĩga waku na nĩgetha ngomi cianyu na ngomi ciao rĩ iharũkanio nĩ rũracio rũrĩa rũrutirwo. No angĩkorwo aciari arĩa mena hau kabere nĩ moima na mathirĩ ona mwaruta wĩra ũcio mũtigũkinyanĩria. Koguo nĩ wega kwamba kwenjerana harĩa mbere nĩkĩĩ kĩho na gũkorwo andũ acio makinyĩte hau ũcio nĩ ũndũ mũiganu wa gũkwĩrana harĩa he kaũndũ kena thĩna. Nĩguo nĩ ngatho. Hena mũndũ ũngĩ andĩkĩte na gĩthũngũ akauga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo mami witũ ndahikĩte na nĩ twekire ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũhoe kĩrathimo no na tigurario akiuga ũguo what are we supposed to get for my sister nĩkĩ agĩrĩire kuoya kwĩ mwarĩ wa nyina. Kĩu nĩ kĩũria kĩega Kairũ. Agĩrĩire kana hihi akoria kwanja augĩte akoria hihi ekuoya tatawe ũrĩa waracirio kana to ũmekire kuhoya kĩrathimo. Good. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Arenda kũria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũtarĩ mũhiku rĩ nĩ ahoya kĩrathimo. Nĩguo ahingũrĩrwo mwena-inĩ wĩgiĩ mĩrongo ahingũrĩrwo mwena-inĩ wĩgiĩ ndĩa ahingũrĩrwo gĩtumbe ahingũrĩrwo maha. Maũndũ macio mothe nĩ ahoya kĩrathimo nĩ ahingũra no nĩ arĩ na ciana ciake cia airĩtu. Koguo arenda kũria atĩrĩrĩ ciana ici cia airĩtu rĩ ngoima icio igĩrĩ twatwarire cia maitũ nĩcio tũrĩendagia airĩtu a maitũ na nĩ tuonaga tata makĩgũrwo ngoima 10. Kĩu ngwĩciria nĩkĩo kĩũria kĩrĩa arenda kũria. Nĩtiguo arenda kũria. Yes, ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩkwo nĩ atĩrĩrĩ warĩkia kũheo kĩrathimo kĩu wĩ mũirĩtu ũcio ũtarĩ mũhiku rĩ ciana ciaku cia airĩtu rĩ ciendagio na runo rwa cũwe kana rwa mũhĩrĩga wanyu itikuhoerwo kĩrathimo cio. Ndatukania runo rwa cũwe na rwa mũhĩrĩga nĩkĩ nĩ tondũ kĩrĩa cũwe arutĩirwo nĩ gĩgetio nĩ aya nakĩo mũhĩrĩga ũcio kĩrĩa wĩtagia rĩ no ũgetia nona na mũhĩrĩga as long as nyina wa mũirĩtu ũyũ rĩ mũirĩtu ũyũ tarĩ mũhiku nĩ warutire kĩrĩa wamwĩtirie ũguo nĩ kuga mũhĩrĩga nĩ ũgetia kĩndũ gĩkĩ. Ũguo akũgũrwo ũrĩa atatawe maumĩte no ti ũrĩa nyina araumire. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũgĩthondeka hau. Hena mũndũ auga nĩ ahoete kĩrathimo nĩ ũru kwagarara mwarĩ wa maitũ ona gũtuĩka nĩ athiĩte ũkiri-inĩ. Mwarĩ wa maitũ guo no ũmwagarare angĩkorwo ndarĩ mwana no angĩkorwo nĩ arĩ mwana ndũngĩmwagarara tondũ we eho kũhĩtũkĩra gwĩ ciana icio ciake. Ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmwagarara angĩkorwo ena rũciaro. O ũguo noguo gũkoragwo na nĩngwenda kuga nĩ kũrĩ igongona rĩa kumagaria mũkui. Kũngĩkinya ũrĩa wakua rĩ ndarĩ na mwana ndarĩ na rũciaro rĩ ũcio ngomi yake ndĩtinda yakiumagario. No ũrĩa wakua na nĩ atiga kana ona ũngĩkorwo nĩ kamwe ũcio ngomi yake no nginya ĩriumagario. Na wĩra ũcio wa kumagaria ti mũndũ ũngĩ ũrĩa ũka gũgũteithia kumagaria o inyuĩ nĩ inyuĩ mũriumagaria ngomi ĩyo yanyu. Nĩ ngatho ta twĩre mũthuri mũgĩkũyũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthikwo thaa cigana na he mũndũ wori no agĩthikwo kĩroko kana hihi mathaa ma mĩaraho kana hwaĩ-inĩ. Kairũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthikani na wona mwene nyaga atũkinyanĩria nĩ ndĩreciria nĩ tũrĩũka na kĩrĩra gĩa gĩkuũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Ũthikani nĩ handũ hamwe ha kũrĩa tũrĩte na hinya mũno na ndoiga tũrĩte nĩ tondũ wa rĩrĩ tarĩu ngwĩciria nĩ wonaga riũa rĩ thaa thita riũa rĩrũngi ũguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo agĩthikwo ithaa rĩu. No twambe tũranie atĩrĩrĩ mbere ya kũria kĩũria kĩu kĩhumo-inĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ mũndũ nĩ athikagwo tondũ hau nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrutĩrĩria kĩũria kĩrĩkũ kũria kĩũria kĩrĩa atĩ mũndũ wona Mũgĩkũyũ nĩ etigĩrĩte gĩkuũ mũno na kwoguo mũndũ angĩakinyire nĩ akuĩra nyũmba ĩyo mũrango-inĩ waigagwo mĩigua ĩgacoka ĩkahingũrwo na thutha nĩgetha arutwo nĩ hiti tondũ mũndũ ndekora kũhutania na kĩimba. Ũguo original rĩ Gĩkũyũ ti gũthika
giathikaga no nĩ kũrĩ karũgano kangĩ gate itonga nĩ ciathikagwo na mĩbiro mĩtĩ ya mĩbiro ona mĩtĩ ta mĩnyangatĩ kamũtĩ komũ piũ kau gothe rĩ kamuti komũ biũ gekũhota gũtheca thĩ rĩ nĩ kahũthagĩra gatuĩka mũnyago ũgagĩthikwo na nĩ gĩtonga gĩathikagwo ti mũndũ oro ũguo no menye gũtonga kũratongwo na andũ na indo mũndũ ũcio agathikwo na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ ũcio no tondũ nĩkĩ gĩatũma erwo we athikwo nĩ tondũ Gĩkũyũ gĩtiendaga mũndũ akuĩre mũciĩ tondũ angoro inyuĩ nĩ mũkũmũhutania nake no mũhaka mũrĩthahũrwo nona ona ngoro mũtikũhutania nake thutha wa thikũ 8 no mũhaka mũrĩtahĩkio gĩkuũ kĩrĩkũ gĩkuũ kĩrĩa ũguo rĩ tũngĩcoka thĩinĩ wa kĩũria kĩrĩa tũngĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ we nĩ akua na nĩ akuĩra nyũmba rĩ akua agĩrĩire within the next 8 hours no mũhaka akorwo athikĩtwo kana mũte akorwo mũte kana mũthike nona na rĩu rĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa gũthika tondũ subject itũ nĩ gũthika maũndũ mokĩte magĩkinyũkagio marorete gũthika-inĩ wona gwakorwo Kairũ nĩ mũthuri mũkũrũ rĩ agĩire gũthikwo riũa rĩarura so the key word nĩ atĩ mathiko ma mũndũ mũniaru magĩrĩire riũa rĩarura hau nĩ tũiguithania nĩgetha irima rĩtige kũmũrĩkwo nĩ riũa ũguo riũa rĩarura nĩ kuga riũa nĩ rĩacoka mwena wa ithũĩro koguo angorwo nĩ gũthikagwo athikwo no nini wake riũa rĩtarĩ rĩrakinya mĩaraho kana riũa rĩacoka mwena wa rũgũrũ riũa rĩarura o ũrĩa mũndũ akũrĩrĩire noguo agĩrĩire gũkorwo agĩetererio o ũrĩa mũndũ ũthamaki wake ũhuana noguo agĩrĩire gũkorwo agĩetererio athikwo riũa rĩahorera no ngĩtuĩria maita maingĩ mũno ta andũ awona marĩ ngumo ndangĩthikwo mĩaraho ndũngĩona mũndũ agĩthikwo haha ũguo ndanakorwo ngĩhutania na rũrĩrĩ rwa Tugen na ndanakwĩra ũguo na andũ atugen nĩ ndonire makĩrũmĩrĩra philosophy ĩyo na njĩra nene mũno na wona ndoka nĩ ndendire gũtuĩria menye kana Gĩkũyũ nĩ kĩarũmagĩrĩra formula ya mũthemba ũcio tondũ thĩinĩ wa Tugen namba 1 mathikaga mũndũ handũ rungu rwa mũtĩ namba 2 matingĩthika mũndũ riũa rĩtarurĩte wona rĩarura kũringana na mĩaka yaku rĩ nĩyo yugaga ũgũthikwo ithaa rĩrĩkũ rĩa riũa rĩarura noguo nginya Gĩkũyũ na mate handũ mahutanĩtie mũndũ ndagĩrĩire gũthikwo rĩha gatagatĩ nĩ ngatho mũno makĩria ngwĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na ũkĩamũkagĩra tabarĩra ĩno ona ũkĩgĩaga na ũmenyo ũcio na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ na gũgĩikara mũtambo-inĩ na tũgĩthiĩte wega agĩkorwo nĩ hĩndĩ wa gĩũka kana wanyitanĩra hamwe na ithuĩ ndĩrakĩona inyuothe mũranyandĩkĩra ndũmĩrĩri ndĩraciona nĩ nyingĩ mũno no tũgĩtwarana nacio o ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na mũtikae gũthenga mũtambo-inĩ tũracokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere